Tugithie thiini wa kaunti ya Kiambu ni ati igoti ria mawira kugera mucirithania Onesmus Makau ni rugamitie munini wa Ngavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro gufuta kana gwika mogaruruku o moothe ndundu-ini ya maminista thiini wa kaunti yo nginagia cira uria wandikithitio ukorwo ugithikiririo igoti-ini. Cira uyu wandikithitio ni Marion Jerry Njoroge uria ni muikia wa kura kuria augite Nyoro ni arakorwo akirihiria thina uria mokretwo na mari naguo na Ngavana Waititu akihuthira njira iria itagirire kuona ati riu ni kuheria araheria aikari a Kiambu kaunti. Uhoro uyu makiria awahua Kamau. Thutha wa Marion Jerry Njoroge uria ni umwe wa aikia kura kaunti-ini ya Kiambu kwambika cira igoti-ini akiregana na munini wa Ngavana wa kaunti ino James Nyoro kuyukia giturwa kia Ngavana ari ta Ngavana munyitiriri riu igoti ria Milimani ni rireganite na Nyoro gukorwo akioya wathani wa kaunti ino. Watho uyu kinyanirio ni mucirithania Onesmus Makau na kuria oritie miena yeri ya thitango ari hamwe na Nyoro gukorwo matwarite macokio mao mbere ya cira uyu thikiriirio tariki 2 mweri twerekeire wa 10. From violating the provisions of section 32, 4 and 5 of the County Government Act, pending the inter-parties hearing. Kuringana na Marion Njoroge augite ambikire cira uyu igoti-ini thutha wa munini wa Ngavana kaunti-ini ino ya Kiambu James Nyoro gucabithia notithi ya gufuta na gutabania mogaruruku kuria aruti wira thirikari ya kaunti ino, undu uria uriti igoti gutianiria ikinya riri akiuga Nyoro ndari na hinya oro wothe wa gutabania mogaruruku maya. Riria tukorirwo tukihoya igoti twina wakiri wakwa na ni first petitioner ni ati first respondent niwe deputy governor ndagathi na mbere gufuta andu kana kwandika kana ona gucenjania ma-CEC niguo tukorirwo tukihoya igoti reto grant hoya riu ati deputy governor ndagathi na mbere gwika uguo tondu tukirora ithuĩ tureka uguo na areka na bitterness na areka na atari kurihiria grudge mana korwo nacio na governor ucio ukiambite gu step aside. Koguo tukona mundu uria uraumia ni Wanjikũ wa Kiambu, because the moment where a CEC wa finance athi held watiga doketi ino ihangite ukona okone ta CEC wa health atwaritwo doketi ingi atiga maundu mangi pending na ukona nginya maundu ma health ma Kiambu na maundu maingi makorwo makihotomio. Ukirio uguo Bernard Chege uria ni umwe wa aikaria kaunti ya Kiambu ni ambikite cira igoti-ini inene guku Nairobi akiuga Nyoro ndamuritwo gukorwo akiyukia wathani kaunti-ini ya Kiambu ta Ngavana munyitiriri kaunti-ini ino kuringana na watho wa gatiba gicunjĩ-ini kia 179 watho uria ukoragwo witikiritie munini wa Ngavana kuyukia wathani riria atari ho. Ngiribotera mohoro ma ceceni ya Gikuyu TV nie njitagwo Wahu wa Kamau.